Arimi mahiu ituura-ini ria Kanjuku no hathara maratara gwakia gwatuka thutha wa murimu wa mathundo kugumira mahiu mao na njira nene. Thutha wa arimi guteaniria urimi wa kahua na kwambiriria kurithia mahiu, uteithio wa wothe ukoretwo kiuma kuri mahiu maya, undu uria mugite riu ni uritu kumana na gututhuka kwa murimu uyu. Turoria thirikari kana no igituteithie uhoro wa urithio ucio itwethere ndawa tondu ta riu ni ndirae na ng'ombe igiri na ni kuete imwe na iria ingi nayo ikomete hau thi ona ndirari oronaki na ni tumakite muno ni undu wa murimu uria tuthukite gukua ng'ombe na ni turenda uteithio. Arimi maugite unathegea ya thirikari ya kaunti ya Kiambu kuheana ndawa ya guthaitira murimu uyu gutiri ugunio no mwe mari marona wayo kuona mahiu mao no marathie na mbere na kugumirwo niguo. Ni gututhukite murimu wa mathundo na ministry ni yaniriire na makanitha-ini ni andu aria maratumwo matiroka ino ni thiku ya 4 na murimu ni ukio ni airborne uguo no spread very fast. Na thina omwe wa murimu ukite wa ng'ombe wa mathundo na nitugeretie gwita madagitari makarega. Arimi maugite dalili cia murimu ni ng'ombe kuremwo ni kuria kuyuha mwiri undu umwe na kuharwo na macungiriirie ng'ombe gakua. Afitha munene wa mahiu gicigo-ini giki ndagitari Ndianyaga augite wabici yake ni amukiritie uhoro uyu na maafitha kurigita mahiu ni megukorwo magitumwo matura-ini maya niguo kuheana urigitani. We are already aware of the outbreak. Kwira arimi maikare matai na wasiwasi tondu already our vaccinators are already going on with vaccination. Ndagitari augite murimu ucio ugirio ni rwagiro rwa rugumire gicigo giki na njira nene thutha wa mbura gukorwo yurite muno. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngugi wa Gatua.